Thabarĩ ya ekuĩrwa ya 10 a kuma bũrũri tũrigainie wa Ethiopia ikinyĩte mũthia itũra-inĩ rĩa Meru barabara-inĩ nene ya kuma Maua gũthiĩ Meru thutha wa ngari ĩno ĩrĩa ĩramakuĩte kũrũgamio nĩ maobithaa a borithi arĩa maratabanagia mũngũrũrio na thutha wa gũthũrimwo maronekana na mahĩtia ma kwaga maratathi ma kũmetĩkĩria gũkorwo gũkũ bũrũri-inĩ. Leo kulitokea asubuhi kama mwendo wa saa 4 saa 5 kulitokea askari wangu walikuwa wanaenda patrol sehemu hiyo ya Meru, ndio wakaanza kupaswa habari na wananchi kwamba kuna gari ambayo aina ya Foxin ambayo ilikuwa inabeba aliens ambayo inaaminika ni kama wanatoka nchi jirani ya Ethiopia. Walikuwa wanaingia Kenya through hiyo njia ya kina wakipita Maua, Lare wakielekea sehemu za Nairobi. Kuringana na OCS wa ceceni ya borithi ya Lare Ezra Sambu, borithi makoretwo makĩhĩtana na ciĩko cia raiya mabũrũri mangĩ gũkorwo makĩingĩra gũkũ bũrũri-inĩ matarĩ na maratathi makĩgerera barabara nene ya kuma Isiolo ĩtuĩkanĩirie Meru nginyagia Nairobi. Wameanza kutumia gari kubwa kubwa kwa sababu wameona kwamba hizo gari kubwa kubwa ndio polisi wanabibi hawatawashika, ama pengine wananchi hawataamini kama gari kubwa hawataweza kuwa anafanya vitu ya uhalifu. So tungeomba wananchi hizo gari kubwa ndio zile saa hizi zinaanza kutumika kwa njia ya uhalifu ama ya ukora. Kwa hivyo tunaomba wananchi kabisa wawe macho, watupase habari. Sisi pia kama polisi tukiwa patrol watuweze tupase habari ndio tuweze tuanase. Ihoya rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ wa matũra marĩa marĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ makĩũrio mathi na mbere gũkunyanĩra ekuĩrwa ciĩko ta ici kũrĩ borithi kuona aya maikĩtio ngono thutha wa gũkunyanĩrwo nĩ mũingĩ. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ.